Thutha wa kuongererwo kwa ihinda rĩa kiumia kimwe gĩa kwĩyandĩkithia na Huduma Namba, kũroneka kũrĩ o gĩcunjĩ kĩa andũ amwe megwetereire mũthenya wa mũthia meyandĩkithie. No ona makĩyumĩragia mbica ndimata ya mũthenya wa gatano karĩa gatanyĩtwo kũinĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno, amu ceceni ciuma na andũ atare ũkĩringithania na mĩthenya ĩngĩ. Kama wengi extend singepata singechukua jia time. Wabici-inĩ cia motungata ma wĩyandĩkithia nyũmba-inĩ ya Nyayo gũkũ Nairobi nĩkuo kuma na andũ aingĩ ũkĩringithania na ceceni ingĩ. Ndoka tu just for the sake. Tondĩga ndĩna mathaa ũmũthĩ njuke enjoy. At least igoro ndaranĩirio na the rest of my fellow Kenyans. Mwena wa Umoja na kuo cibũ wa itũra rĩrĩ niwe uma na gĩbarũa kĩritũ kuona kũrĩ o gĩkundi kĩa andũ maretereire mũthenya wa mũico. Ile muda walikuja, unaona wote wako kazini. Hakuna kazi inasimama, inaendelea. So wanasubiri tuwapatie turudi kwa hao wengine. This is the third road. Kĩeha kũrĩ a Kenya mwene atĩ mareyandĩkithia na matirĩ marataũkwo wega nĩ namba ĩno, ona thengia wa Minister Joe Mucheru gũtarĩria bata wayo. Tondũ na ID na KRA pin na gũtirĩ wĩra thirikari ĩndutagĩra nacio. Ũguo namba ĩno ndirĩ ndĩramenya ũrĩa gwĩka na ũrĩa kũndeithia naguo. No thutha wa kwaranĩria na aciari mahũrĩire kĩroko manjũri kandi nayo majira njuke njoe na arĩa tũkĩrutaga biacara nao. Maingĩre thĩinĩ yani waweze kutupapanulia tunyitane yake. Ona gũkũ kũngĩ ndĩ gũkũ mabroti-inĩ atumia amwe nĩ kwĩna arĩa matoete ona rĩu matirĩ maranyita kana nĩ yake. Tondũ arĩa angĩ marauga ni Illuminati. So that's a program that is going to completely digitize and transform the way we as a country operate, the way people are given services. It's going to be very open. People are different people to different. So to NTSA, you are one person. When you go to NHIF, you are another person. We're going to have an individual, and as government, we're going to be able to take care of everybody. Kaunti-inĩ ya Laikipia ona kuo kũrĩ macibũ mekũnyitĩte itemi rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watigwo nja. Niĩ ndĩrarũgamagĩrĩra mwena ũyũ wa Likis sublocation. Na titherũ nĩ twandĩkithĩtie andũ othe gĩcagi gitũ. Andũ 9,000 arĩa tũrahetwo ĩrĩ target nĩ tũrarĩkirie kwandĩkithia na tũkongerera andũ 600 matano kwa matandatũ kuma mũthenya ũrĩa twerirwo wa wetano atĩ nĩho deadline. Thirikari nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra nĩ andũ igana meyandĩkithĩtie ona kũheana mwerekera wa ũrĩa andũ marĩamũkagĩra motungata kũgerera mũtaratara ũyũ. Itanya rĩa thirikari rĩa kwandĩkithia andũ milioni 40 kũgerera Huduma Namba rĩa gũkorwo nĩ rĩkinyanĩrĩte kuona raini nene iria ciarĩ kuo kiumia gĩthiru iuma mbica ngũrani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV Day Kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.